Mwiroreri macio na hau TV ni yaku no wicirie ni mai no indi ti mai iyo ni chemical na haha ni nyitite washa igiri imwe ni ya rangi muiru na wengi ni ya rangi mweru itherete taira reke ngumenyithie haria chemical eno orondo mwe na washa ici igiri haria ciranyitanira kwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge umuthi ndi guku count 047 ni Kanairo. Karibu sana. Ukuria wa bururi uhocagia mwihoko waguo hari iganda iria ithondekaga indo ngũrani na oho gutura makiri ma mĩeke ya mawĩra, na Charles Mwangi nĩ ũmwe wa aigithia arĩa maigithĩtie mbeca ciao harĩ kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga washa, bini cia kuoha mĩberethi na oho gũthambia boruti na gũcihe ũthiũ mwerũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mwangi, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Savannah Laser Cutting. Gũkũ nakuo tũrutaga wĩra wa gũthondeka washers na nuts na blankets cia kũnyitĩrĩra baibũ rũthingo-inĩ. Kĩganda-inĩ gĩkĩ ndĩramba kwenda gũtaũkĩrwo ũrĩa mathondekaga washa iria ihũthĩkaga kwa hakuhĩ mũno na boruti. Washers nĩ ici twĩkĩraga na tiri, ũkĩoha handũ ũrenda kũnyitana na tiri no twĩkĩraga washa nĩgetha nati ĩyo ĩnyite kũringana na ũrĩa ũrenda. Rĩu washa icio nĩcio tũthondekagĩra gũkũ na tũgacithambia na tũgaciĩkĩra kĩndũ gĩtagwo zinc thĩinĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ kurĩrwo no igace na ĩthũkie harĩa yohete. Yũkaga washa icio yũkaga plain, ifati plain. Yoka ifati plain tũkoragwo na macini harĩa tũikagia tũgacicrunch kũringana na size ya washa ũrĩa ũrenda. Wamĩcrunch wamĩruta yũkaga mild steel. Mild steel gwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ gwĩ steel na mild steel mĩthemba nĩ mĩingĩ ya cuma. Rĩu tũkĩenda kũruta ugacu ucio wa mild steel tũmĩikagĩria chemical ĩno ĩtagwo chemical ĩngĩ ĩtagwo zinc, tũkamĩthambia na macini ĩyo ĩkaima kĩndũ clear ũndũ ĩtakagaca maica-inĩ mayo mothe. Ĩikaraga chemical-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa? Chemical-inĩ nĩ ĩgũikara about 30 minutes to 50 minutes. Ndĩnindaga na ithaa rĩmwe nĩ gũkũringana na iria waikia hau thĩinĩ. Okorwo nĩ nyingĩ nĩ gũ-take time, nokorwo nĩ ithiaga o haraka. Uthondeki wa bini cia kuoha mĩberethi ya maĩ naguo ũbataraga ũũgĩ wa mwanya nĩ ũndũ wa macini iria ithondekaga. Tũrĩ na macini ingĩ cia kũ-crunch, tũmĩhinyaga kũringana na size ũrĩa ũrenda ya baibũ. Black ni sizes nyingĩ, kwĩ baibũ nene, kwĩ baibũ nini. Rĩu tũmĩ-crunchaga kũringana na size ya baibũ ĩrĩa ũrenda. Onayo no ĩthambagio nĩ ũndũ wa ũgacu. O rĩngĩ baibũ cia maĩ nĩ ikoragwo na leakage, na cia thitima nĩ ikoragwo na leakage, no itĩrĩrwo mara kana kurĩrwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũgacu ũcio yaitĩrwo nĩ maĩ macio rĩ, nĩ ũndũ wa ũgacu ũcio rĩ, tũmĩikagio o zinc-inĩ, o chemical-inĩ ya zinc nĩgetha ĩrute rust ĩyo, kũti ĩyo ya igũrũ ndĩkagace rĩngĩ. Mr. Mwangi no nyende ũnjĩre ũrĩa mũrutaga biacara. Hihi boruti ici nĩ inyuĩ mũthondekaga kana hihi nĩ mũndũ mũrehagĩra na inyuĩ mũgacoka mũgacithambia? Gwa kahinda gaka tũrutaga wĩra na order, tondũ kũringana na ũrĩa chumu ĩhana ndũngĩthondeka kĩndũ ũige nĩgetha tũgĩeterera customer rĩrĩa agoka nĩguo gĩkaga. Nĩ gĩikaraga mũno, nĩ gĩtĩkaga time. Rĩu sana tũrutaga na order tondũ tũkĩ-establishĩte kũndũ kũingĩ. Rĩu tũtikaraga mũno tũtathondekete nyamũ. Na ũndũ wa mwanya mũno ingĩenda ũnjĩre, tondũ kwĩna chemicals nyingĩ gũkũ irakĩhũthĩka, ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra arĩa mararuta wĩra gũkũ ĩrĩa twĩtaga safety measures, nĩ irĩkũ mũgathĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra ũkuona ũgwati? Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho nĩ gũkorwo ingĩ ta chemical icio tũrahũthĩra nĩ gũkũhutia handũ wĩkie atĩ nĩ gũkũ affect kidogo, no ti mũno kũringana na safety condition nĩ tũkoragwo nacio. Safety measures iria mwĩkĩrĩte mũno nĩ irĩkũ? Gloves na ũhoro iratũ, safety boots na masks mũno twendekanaga mũno nĩ ũndũ wa chemical icio na mũrukĩ ũcio. Good. Mwĩroreri ngwĩciria rĩu nĩ wakĩmenya ũtiganu wa boruti ici cierĩ, nĩ kĩratũma ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩ njerũ taira na ĩgĩtherete taira, na ĩno nayo ĩgakorwo ĩkĩrĩ ya rangi mũirũ. Ngwĩciria nĩ wamenya rĩu mathaa makwa nĩ mathira. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge ngathiĩ kuoha boruti. Nĩ ngatho.